Urerorera Kameme TV. Amukira ngeithi mwirori wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri utuko wa umuthi ni mahinda mangi mega tukunyitanira nawe thiini wa mutamburuko wa mohoro tumenye uria bururi wa tinda ukigariura ni mwihoko wakwa ni wa tinda thayu na no urathie na mbere kwigitira mbura iria irathie na mbere igithandanaga ituri itiganite reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuko wa umuthi. Uria wari munini wa president Rigathi Gachagua kwanira kiama giake kieru kia Democracy for the Citizens muthenya wa rucio mbere ya mambura ma gukiruguria tariki 29 mweri-ini uyu. Kiama kia arutani a thukuru cia secondary KUPPET gukirira ministry ya kigina ni kunyihia mbeca cia mahuthiro thiini wa sector ya githomo gikiuga aciari maya gukuithio murigo muritu wa kurugamirira ngarama ya tabarira itiganite mathukuru-ini kimbeca. Waki wa barabara ya kuma Thika guthie Magumu kurugama ringi na mwene kandarathi iyo guthamia matinga make ma guthondeka barabara mieri minini tu thutha wa President William Ruto kurugumi na Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale wathana guthamio kwa mishara ya aruti a wira aria mari rungu rwa mubango wa UHC kuma kuri thirikari nene nginyagia thirikari-ini cia county gugikinyaniria tariki 1 mweri-ini wa mugwanja mwaka-ini uyu. Na gitio kinene mwirori gakunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ciiko ni Wangui wa Mwangi na tukiambiriria ni ati mehaririria mothe ni marikiriire makurugurio gwa kiama kia Democracy for the Citizens kana DCP muthenya wa rucio na kiria kiritongoragio ni uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua na ta uria mwandiki witu Kimani wa Ngunjiri aratariria kiama giki kiandikithirio mweri-ini wa keri mwaka uyu na kurugurio gwakio gutanyitwo kwarahura uteti wa gitaru kia Mount Kenya na njira nene. Reke tuone riboti ino. Mathaa manini tu nimo matigarite mbere ya uria wari munini wa president Rigathi Gachagua kuruguria kiama giake gia kiuteti guku Nairobi muthenya wa rucio. Kiama kiria kiuikaine ta Democracy for the Citizens Party kana DCP igeri-ini ria kuhingia kiraniro kiria aheanire giati mweri-ini wa gatano mwaka uyu ni akamenyithia muingi kiama giake ni kiriku. Nitazindua chama chetu cha kisiasa na baadaye tutafanya sherehe kubwa sana ya launch. Mutakuja? Na hiyo chama ndio yetu. Uciria gutiri undu uhitanite o uria our former deputy president yaugire ni akuruguria kiama mweri wa gatano gia iguru maundu marathi marikiriire kuringana na uhoro uria uheanitwo rurenda-ini rwa wabici ya kwandikithia ciama cia kiuteti wa RPP. Kiama giki kiandikithirio tariki 3 mweri wa keri mwaka uyu na wabici nene ya kiama giki rikoragwo iri guku Nairobi. No nginya mbe agitangathe nigetha andu makimenye nigetha tucoke tukarugurie na riu kuruguria ni bwembwe na maundu manene muno. Ona gutuika RPP ndacabithitie maritwa maria magukorwo mari atongoria thiini wa kiama giki kia DCP. Uhoro uria uhithukite wonanitie ati Gachagua niwe ugukorwo ari mutongoria wa kiama giki nake uria wari senator wa Kakamega Cleophas Malala ari we munini wake.
Seneta wa Nyandarua John Methu atanyitwo kwanĩrĩrwo ariwe mwandĩki mũnene wa kĩama gũkũ, nake seneta wa Kajiado Seki Lenku akĩrĩkana nĩwe ũgũkorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa DCP. Kĩama kĩu nĩ gĩeterere mũno na njĩra nene mũno, na nĩ atarĩirie akiuga kĩrĩa gĩtũmaga age gũtangatha maũndũ, kũhithũria maũndũ mothe ũrĩa kĩama gĩtagwo nĩ tondũ nĩoĩ no tũtegwo tũtakinyĩte harĩa mũico. Kiumia-inĩ gĩkĩ Rigathĩ nĩ arekereirie ndũmĩrĩri ya kwĩyeheria gwake arĩ ta mũmemba wa kĩama kĩa UDA, ikinya rĩrĩa rĩonekanire gũkorwo arĩ meharĩrĩria ma kuoya ũtongoria wa kĩama kĩerũ kũringana na watho, no nĩ gwetereirwo kuonekana ũrĩa kĩama gĩkĩ gĩkũiganania watho na ũtongoria, mũno angĩkorwo Methu na Seki nĩ makũiyũkia ũtongoria wa kĩama o rĩrĩa watho ũramabatara mambe meyeherie kĩama-inĩ kĩa UDA. Kĩama gitũ rĩu gĩtayarĩ tondu mahitia marĩa twekire nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari yake yene. Kĩama gĩkĩ gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩkiuga ũteti wa kĩrĩma na njĩra nene, amu kĩrĩma nĩkĩo kĩronekana arĩ kĩo gĩkuĩte kandi ya mwanya ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Rĩrĩ Rigathĩ akoretwo akiuga atĩ kũrĩ na njama ĩbangĩtwo nĩ thirikari kwambĩrĩria ciama ngũrani cia kĩũteti gĩcigo-inĩ gĩkĩ na itanya rĩa kũgayania kura. Tunajua huyu Ruto amepanga chama ndogo ndogo, mahuilubaro ya blue, ingine ya green, iko ile yake ya yellow. Ametengeneza mahuilubaro mingi sana, hata atajaribu kusimamisha tumarais huko hapa kwa mlima ati ndio agawagae kura yetu. Turamuonera 18. The man of the moment mudura we kuotha ici Mount Kenya etagwo Rigathĩ wa Gachagua na kĩama gĩake. We wish him well. We are competitors but friendly party. Ithuĩ twi competitor wake not to friendly to him, na koguo ndigwĩciria ciama icio ingĩ nĩ igũthiĩ kũndũ kũnene. However, I would call them to come and work with Gachagua. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Na tũgĩthiĩ na mbere na riboti ĩngĩ nĩ atĩ kĩama kĩa arutani a thukuru cia secondary KUPPET nĩ gĩũkĩrĩire ministry ya kĩgĩna kũrũmĩrĩra kũnyihio kwa mbeca cia mahũthĩro thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo. O nĩ thutha wa ministry ya gĩthomo mũthenya wa ira kũhithũria atĩ thĩinĩ wa mendekithia ma bajeti ya thirikari ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026 sekta ya gĩthomo inyihĩirio bajeti yayo na mũigana wa ciringi birioni 62 iciarĩ hamwe na mbeca cia ũrũgamĩrĩri na ũkinyanĩria wa igeranio cia kĩbũrũri ta KCSE na KPSEA iria itanyĩtwo mũthia-inĩ wa mwaka. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno. Kũnyihio gwa kĩgĩna kĩa mahũthĩro thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo mendekithia-inĩ ma budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026 nĩ ũndũ ũtumũrĩte ũrugarĩ anyiti itemi sekta-inĩ ĩno makiuga ikinya rĩrĩ rĩa kũhotomia ikĩro cia mathomo gũkũ bũrũri-inĩ. Sekta ya gĩthomo inyihĩirio mũigana wa ciringi birioni 63 na kũringana na ministry ya gĩthomo, imwe cia tabarĩra iria ihutĩtio nĩ kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo, ũkinyanĩria wa mĩhang'o ya igeranio, tabarĩra ya irio mathukuru-inĩ na ũthũrimi wa wagĩrĩru wa ikĩro cia mathomo hamwe na ingĩ. For all funding for examination invigilation and management almost certainly means that parents will be required to meet the costs. The estimates indicate massive cuts for the school feeding program, capitation for primary and junior secondary schools, and the Teacher Service Commission. Kũringana na kĩama kĩa arutani a thukuru cia secondary KUPPET, ikinya rĩrĩ nĩ rĩa kũhotomia ikĩro cia mathomo bũrũri-inĩ. The effect of these cuts is that the Ministry of Education Quality Assurance Department will not at all do anything to assure our quality. And that means that it is all dead. This is despite the department's centrality to the maintenance of standards of all levels of education.
Kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC onayo ĩrĩ ithabu-inĩ rĩa honge iria inyihĩirio kĩgĩna imwe cia tabarĩra iria cironeka kũhorokera arĩ kwandĩka wĩra arutani 20,000 arĩa makoretwo magĩthomithia thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa interns. The Commission has also not been provided any funding for the employment of another 20,000 teachers for the January 2026, as promised by the President during this year's Labour Day. Kiama gĩa KUPPET rĩu kĩũrĩtie mbunge ndĩkanahĩtũkie mendekithia maya gĩkiuga tabarĩra nyingĩ ikoretwo irũgamĩte kumana na wagi wa kĩgĩna na ũguo maũndũ maya kwĩhĩrĩria makĩria angĩkorwo mendekithia maya nĩ makahĩtũkio. We are calling upon Parliament not to accept these cuts in education, because if they do so, it means that every aspect of our quality, every aspect of enjoyment of right is going to be affected. KUPPET power! Handũ-inĩ ha Kameme TV, Tiotagwo Ngina wa Waduro. Teteire itua rĩa kũnyihio kwa bajeti ya wabici ya ũrĩa warĩ president wa kana President Uhuru Kenyatta akiuga harĩ ciringi mirioni 168.8 iria irengetwo kuma wabici-inĩ ĩyo, ciringi mirioni 88 ciarĩ cia kũrĩha mathirĩ hau kabere na rĩu mathirĩ mau nĩ marĩkĩtie kũrĩhwo, na gũkũ akiuga mirioni ingĩ 80 iria irengetwo nĩ cia maũndũ matiganĩte no gũtirĩ mbeca cirĩ kĩwatho igathĩkĩtwo kĩwatho ketie kurengwo. Kataugĩte mbeca ici nĩ iria cigairwo wabici ĩno nĩ cikũmĩigana ta ũrĩa Mwaura wa Gunya aratarĩria. Kamĩtĩ itiganĩte cia mbunge nĩ ithiĩte na mbere na mĩhang'o ya kũharĩria bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna wa 2025-26 kũrĩa ithiĩte na mbere gũcemania na honge itiganĩte cia thirikari gũthũrima mendekithia macio harĩ bajeti yũkĩte. Ũmũthĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri nĩ ĩtabanirie gĩikaro na mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o thingira-inĩ wa Iregi Kato Ole Metito kũrĩa yendire gũkũrana gĩtũmi gĩa kũnyihio kwa bajeti ya wabici ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta na mũigana wa ciringi mirioni 168 thĩinĩ wa bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. There was an item this financial year, the one ending in next month, in that office of retired state officers, which was for medical, and it was actually a pending bill, which was an old item of the year 2024-2020. It was 2023-2024, so it was paid in the current financial year of 88 million. So it's not there this time. Kũringana na Kato, kĩgĩna kĩrĩa wabici ya president wa tene hetwo nĩ gatiba ya bũrũri gĩtihutĩtio na njĩra o yothe. Ĩndĩ mogarũrũku marĩa matabanĩtio nĩ ikinya-inĩ rĩa gũthingatithia ũigĩrĩrĩku harĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Due to that rationalization where every vote lost some fund, that office lost 80.8 million this financial year for operations and maintenance. So nothing really that is going to affect the statutory benefits of the retired state officers. Ithingira wa Iregi wendekithĩtie kũgaĩrwo mũigana wa ciringi birioni 8.5 mwaka ũkĩte wa kĩgĩna, iria mirioni 894.9 macio marongoreirio gũtabania werũhia wa thingira wa Iregi wa Nairobi na ciama kaunti. My request for additional funding of 3.3B for state lodges and state houses in terms of infrastructure, out of that it is 2.2. And I said very clearly that should we get that in this financial year, then we will take your guidance and wisdom in trying to do one or two big infrastructural projects in those state lodges. Kato ningĩ nĩ athing'ĩrĩirio gũtetera namba nene ya atari a mũtongoria wa bũrũri na mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa mathukagĩrwo ta mĩcara. Akiuga president arabatara motaro kuma honge itiganĩte cia bũrũri nĩguo kũmũhotithia gũtongoria bũrũri na njĩra ĩgwete. Mwena-inĩ wake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki endekithĩtie kũgaĩrwo mũigana wa ciringi mirioni 100 bajeti-inĩ yũkĩte cia gũtabania werũhia wa wabici ya harambee
annex neria ya Karen. In the year 2025-2026 budget estimates, the office has an allocation of 100 million shillings under the development budget. The office will use the allocated funds to undertake refurbishments of Harambee House Annex and the official residence of His Excellency the Deputy President in Karen. Girivotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya. And a cup of tea. Riboti iyo ya Mwaura Wagunya iratunengereria mweke wa guthumura no ndugathie kuraya ndiracokereria. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619 #.